Tuesday no kima mitambo-ini hari CEO gwitwo Simon Monga gukarwa giuka tukonekire karia kurora horo wigi huri wa biashara ithu agikuyu turi andu merutagira wira na moko na tuticaguraga wira koguo mathini no turi mwetha. Asante sana na aria othe muraria ni wanjira mundu gutwamiri county agateithiriria na thini wa guteithiriria kuu ri ni gwatuma ndiciria horo ungi ndirona andu mena mathina hakinya ni horo wigi mabasari reke twarie tu nona haha taru kora twikira ni 100 agirika na ngari gwoka ni pagire waragania hakinya ni kuheana basari ici heanagwo nyabe gucokie thutha jokia thini wa 2003 riria 2010 constitution katiba katukirio Mwai Kibaki ile yake thini wa constitution yugite atiriri education is free and especially kwa toima haria primary education yari free ni free constitutionally that is what is written there ria giko kana katiba tuthome haya gisoka nake Uhuru ingira hari no ajo giko ge free no Uhuru ingira hari nake agitwa githomo gia secondary free unfortunately ona ge free ona kiu gia primary manama ogithie cukuru ona muciari akinya mwana ku ni onaga ni matigia free tondu mwana waku no expensive but a good course ni njega yes riu haha hegie horo wa basari ri hatikoragwo na waragani ona hanini kaingi tuonaga andu aria maraheana basari ici ri ni mari kamwene ni kuga atiriri nie ni nie de wabici no ya MCA nie ni MCA ni ukuona na MCA ungi agithie through list ya andu aria ma apply akaiga andu aya ti akwa eheri odi ahura muno hindi ya githurano kunu ku waragania wakaga governor the same nigaga ni twambe tuhe andu akwa twanona andu angi thini wa bursary allocation medagia nginya bursary checks and especially with the CDF ukoraga mundu akiona ha heceki itungihe mwana ngiri 15 andu na mathure ukumani tondu ti mundu enda guthi kuhoya mbeca iriku ingikorwo nacio ni ndingithi kugia andu ati mahe mbeca cia basari ngarihire mwana wakwa mundu ndahoyaga ni kwenda na gutiri mundu utangikora that state so no ndemori makona a lot of integrity riria mararutira muiki wira riu ni rio ihoya riakwa ni na matige kurora ati waikirie kura na waikagiria undu ni jonyorete ni kurigwo mariga gwatiriri we are in a democratic nation whereby your rights no ginya I call wa support candidate na ni B we are Kenyans in a democracy so dwagirwo ni kumena ati ndari wa murengo fulani na wari wa murengo na nyu ni mwacindire ndui kana rucio ni ithu tugacinda so reke tukorwo twi true Kenyans true democrats uguo niguo twagirwo ni kwemba wendo aikagia kura muthungi uria waingirire no we ngituhe basari agagira bagetha aria othe akambia na ma agents aria marugamirire ithurano abagiriria bari ciao bari ciao ajagia andu ao tata andu aria maheire aria mataheire uguo niguo guthiaga na ningi agacoka akamacaria mwaka wa kana riria gutigaritie mwaka umwe githurano giuke twagirirwo twajagia na ngie ĩmwe na tukarikia na ĩmwe niguo thengiũ muno nigetha tuingire horo-inĩ ũcio twauga tũgĩthiĩ na ihenya thiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ tũgũthoma ndũmĩrĩri icio Raila crisis meeting over Bomas stocks report nĩ ũhoro wĩgiĩ riboti ĩno ĩrarekereirio nĩ njũĩ nĩrũmĩrĩire mũno gũtirĩ na ũiguithanĩrio kuo ndĩronaga mũndũ ta Mathakarua mũndũ gwĩtwo Eugene Wamalwa makĩregana na riboti ĩyo Raila auga ndathomete na ndiũ nĩkĩ kĩngĩkorwo no gĩtũmĩte atathomete gwa kahinda gaka
On the other side, President wa gatano wa bũrũri wa Kenya Daktari William Ruto ni akenetio ni riboti ona akaiganira. Na rĩu ngathĩti page 6 irauga atĩrĩrĩ, some leaders in the opposition ranks have criticized the report for failing to tackle the high cost of living. Iyo niyo ĩrenda mũno yarĩrĩrio. Raila calls for crisis meeting over bomber stock report. Ndaronekana ningĩ akĩaria mũno yaragia hau kabere. Na rĩu Azimio MPs to discuss proposals by team and take a common position and division. So ngiuga atĩ report ĩno yarekereirio mũthenya wa Saturday thutha wa gĩikaro gĩa kahinda karaihu mũno mahũthagĩra mbeca cia mũingĩ, na rĩu twĩ haha mũthia na nĩ ũrona kwĩna njatũkano igũrũ rĩgiĩ report ĩno ya mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro makĩnda maũndũ marĩa o maigĩrĩire metha. Ke njuge ũndũ ũcio nĩ ũndũ wĩna dilemma. Yes. Kana wa kwarĩrĩria ripoti ĩyo harĩa tũrona kũrarĩ na both parties macemanĩtie makĩarĩrĩria ũhoro wa ũtũũro mũikarĩre witũ, economy itũ ũrĩa ĩhana thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. So nino njugire in one way or the other gũtirĩ hĩndĩ mũcemanio ũngĩtanwo Raila atoĩ ũrĩa kũhana, Raila atoĩ agenda. So he is being hypocritical. Ni atuhithĩire hoiti na report yo ona ũrĩa marenda kuga rĩ tondũ tũrorio ona andũ nĩ mareyũria our former president kana nĩ agathiĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru. He slogan tũrahũthĩraga mbere ya gĩthurano twaragia atĩrĩrĩ yekĩragwo atĩrĩrĩ #JCTGenu. The same case report ĩno ngũcia Raila he ũrĩa gathirire bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. So Raila handũ Waceke between kwangĩri na thirikari na gũcaidi na Wanjikũ. Rĩu Raila nĩ worekora kĩ hau gatagatĩ-inĩ atekũmenye egũthi mwena ũrĩkũ, egũ-support thirikari ũguo araiga kana Wanjikũ ũguo araiga atĩ economy nĩ nditũ. Rĩu nĩho ndĩraiga atĩ JCTGenu na nĩkĩo ũrona Raila ambĩte gũkira ndaramenya wega mwena ũrĩa egũthiĩ tondũ nĩ arumĩte kanyamu, nĩ aroneka tahũrĩtwo ngundi ya nda. Haya tũgĩetereire Thursday ndĩrĩ kũraihu no rũciũ tũruge Thursday tũgũkĩona ũrĩa maũndũ makumĩra. Hau ndĩrona rũgano ruma harũ kũgucagĩrĩria Natembeya rĩ nĩ gavana wa kũrĩa Trans Nzoia George Natembeya nĩ tũmũĩ arĩ thĩinĩ wa regional command commissioner Rift Valley. Yes. Na rĩu rĩ nĩ gavana wa Trans Nzoia haha rauga atĩrĩ atũma mage kũiguithanĩria. Na ndĩrona wagĩtaria kauga atĩrĩrĩ from that day rĩu ngwambĩrĩria ha mĩario yake. Arauga atĩrĩ from that day my deputy became very big-headed. Actually I have never seen her since that time. The problem started with the Kakamega function which I did not attend. With hindsight I wish I had crashed the president meeting. I would have avoided all these problems, he added. Nĩ ũrona tarĩria tũgucanĩrio ĩkoretwo ho gatagatĩ gake na deputy. Arauga rĩu rĩ mbara yumĩte kũrĩ the second in command na nĩwe Rigathĩ wa Gachagua. Njuge kaingĩ na kaingĩ na nĩ ekũagĩrwo mũno nĩkĩ gĩtũmaga arorwo nowe tarĩ we watũranagia andũ tondũ ona Meru nĩ aikagĩrio still mbara ta ici. Nĩ agĩrĩirwo eĩte kamũcemanio nĩ akoretwo akĩaccuswo mũno athiĩ Kosagi kills agerie gũkorwo arĩ mũno wa gũcokanĩrĩria andũ hamwe. Although most of the deputy governors thĩinĩ wa counties mathia makagĩa na rivalry na governor tondũ ndimenya nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ kĩmanyitaga mũndũ akona rĩu onake no atuĩke kĩ governor. And aingĩ ao nĩ makenagĩrĩra mũno hihi kũngĩthiĩ ũndũ governor impeachwo kana anyitwo eherio wabici kana ũndũ ũngĩ wothe
nĩ makoragwo makĩai gũtuĩka governor kaingĩ marĩkagia me hamwe no deputy ndũĩ no nginya akĩgũtha nĩ mũno nĩ magũthagũthaga anene ao ona gũtuĩka nao governors nao rĩ no mathiaga makama sideline tondũ kaingĩ matimaheaga roles tarĩu nĩ ndĩraiguire Kiambu nginya court yagwĩka reka twarie tuma na niĩ ndirahũra no yagwĩka atĩa mũndũ ũcio nĩ abatiĩ kũheo ngari ta inya ũguo cibara kiumagara gwĩka atĩa yagĩthiĩ wabici gũtungatĩra mũingĩ no nĩ ndĩraiguĩte handũ cia withdraw na toke gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno rĩu rĩrĩa governor nake ahutia deputy governor nĩ ũĩ mawĩra make reke twaragie tuma tondũ rĩrĩ ona hĩndĩ ĩno maracagũrwo marĩ as a pair governor nĩwe ũkoragwo agĩcagũrwo ndiĩ ndaigua tũgũcagũrwo nĩ tondũ ena deputy governor nĩwe ũkoragwo agĩcagũrwo although ona deputy nĩ anditamainagi tarĩu no ngũhe example na coalition ĩrĩa yekirwo Kiambu 2017 rĩrĩa guokire andũ meritaga the principles kwarĩ Nyoro Waititũ nĩwe watongoretie rĩu andũ makĩona these are like minded andũ ega so if one went his way it's a determinant tarĩu harĩa tũrathire ndiũ kana Kiambu nĩ gũspirit wetuĩke county igĩrĩ nĩ ũndũ wa population but for now kaingĩ na kaingĩ ũngĩaga gũkorwo kaingĩ na kaingĩ tarĩu Kiambu ithurano cia Kiambu rĩ ũngĩaga gũcaria running mate kana ũkorwo ũtaimĩte Kiambu East nĩ mwena wa Thika na kũrĩa Juja kwĩ population inene mũno you cannot sell through no nginya ũkageria kũbalance okorwo nĩ deputy wako ime mwena ũrĩa okorwo nĩ governor ime mwena ũcio nake deputy governor ime mwena ũyũ ũngĩ ona county nĩ ikoragwo na east na west na kĩrĩa the same case na okorwo nĩ ta elections cia Nairobi rĩu mũtingĩthiĩ okorwo nĩ Agĩkũyũ erĩ mũtingĩtobora no nginya ũmwe akorwo nĩ mũkabira na ũyũ ũngĩ hihi nĩ Mũgĩkũyũ no nginya balance gaheire ite tereza report ĩyo matiganĩrĩte nĩ mĩcara page 12 cost of MPs charges packed to raise by 4.6 billion na rĩu members of the county assemblies are likely to follow suit demanding payments increase nĩguo ngathĩti ĩrauga lawmakers want the CRIP SRC makorwo makĩongerera mĩcara na nĩgetha makĩigua nĩ ya Kenya maratungatĩra aingĩ maigua nĩ athamaki nĩ atongoria uguo nĩguo marendanĩria ndĩkithia rĩao it will cost the country at least 4.6 billion a year in additional expenditure on travel subsistence allowance for MPs and other officials if the stature law that is miscellaneous amendment bill 2023 becomes law bũrũri ũrĩa fataraga gũkorwo kĩrika gĩkabũ-inĩ kĩao na tuongerere mũigana wa 4.6 ticio in total ĩno nĩ kuongerera wa hau tuongerere still mũigana wa 4.6 tũrĩhage mĩcara njuge okay nĩ majaji ma MP maitũ njuge annually makoragwo makĩheo kĩndũ 25 billion iria niĩ nawe tũtinagio na kĩgĩna gĩkĩ kĩ coordinatagwo nĩ SRC MPs aitũ na haya mũico niĩ twarĩtwo mbunge marenda gũ scrap kana kũnina SRC Salary and Regulation Commission mamenine rĩgacoke kũregulate mĩcara yao abunge aitũ nĩ 349 so marenda meongerere mbeca ciũke almost 4.6 billion that is almost double of what they get annually ngona atĩrĩrĩ andũ a twathurire rĩ nĩ ũraimagine mũbunge nĩ arĩaga kwĩ ciringi 800 na nĩ arĩ na a lot of allowances na okorwo nĩ ta
kumagara marihagwo na mileage. I think kilomita ĩmwe nĩ aheagwo kĩndũ sigimana kana magana mega nĩ kuma mileage. So cirenda ciothe kĩndũ ũndũ wothe areka athiĩ thibitarĩ okorwo nĩ igegwa rĩa tura makoma mahetwo 75 rĩendo rĩtuĩke rĩdabwo kaũndũ gothe kana gake kahiũha mwĩrĩ harĩa gathiĩ thibitarĩ okorwo gachanjagwo na ciothe ihũrwo double. Rĩu rĩ ũtongoria ũtuĩkĩte wa gũthũkũma kana kũhinyĩrĩria Wanjikũ kana gũtungatĩra mũingĩ? Aya mokire gwĩcarĩria nĩ gwĩcarĩria kwaũra kuoya indo citũ tondũ rĩu rutire haha economy yarĩ this percentage twĩ haha no mwende twĩkĩona nona rĩu ona matirĩ marathondeka economy itũ nĩguo thũkire andũ othe nĩ arakaru no mbeca marenda kwĩongerera ndau macoke commission ĩrĩa ĩhetwo mahinya ma kũroraga ũhoro wa mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ nĩyo marenda kũnina nĩgetha mathiĩ bunge mahĩtũkia maiga nĩ yes hatirĩ mũndũ ũkũpinga. So nĩ andũ endi nĩ andũ matarĩ na ngoro ya Wanjikũ ũguo nĩguo ningiuga. Okay nĩ ndamakonani no ona tũkĩmakaga tũramaka hamwe na Kamjoro ũranjĩra rũgamaga Ndingithũ ward kũrĩa Nanyuki na arĩ mĩtambo-inĩ aranjĩra onake nĩ mũmaku o ta ũrĩa twamaka tondũ andũ aya macagũragwo matungate Wanjikũ no rĩu mũno mĩcara nĩyo marongoria inyuothe mũgeithĩke mũno arĩa mũranjĩra mũtirĩ na ũru nĩ mwarahũka oro wega asanteni sana na mũkauga njara mũndũ gwĩtwo Helen Nyakianda Elijah Kimani wa Kandara Jane wa Gĩthũrai arahũke wega wa Kĩama comedian wa Ngare wa Gĩthii marerwo moke mathikĩrĩrio kĩmuramura ngathĩti na nĩ ũraruta wĩra mwega. Thank you mama. Icio message ciothe ndaciona harĩ mũndũ ũngĩ haha ũkũnjĩrĩte ngũgeithĩrĩke ndore nĩ ndaciona mũndũ gwĩtwo wa Kĩambati Emily Auntie Emma agatwana korwo hamwe asa wakuma kũrĩa Kanjuĩrĩ twaragagia no tũthiĩ twacemania gũkũ mũtimwacemania aranjĩra ũgeithĩke mũno nĩaratwĩrorera na mũndũ gwĩtwo Ikua Ian ũyũ nake nĩ mũrutwo na mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ kuma Maseno University Kisumu akoragwo kũrĩa Lari na nĩ maragraduate Bidha acio othe group othe nari othe mara graduate harĩa othe mari mathukuru mothe twamwendithĩria graduations njega tukĩrĩkĩrĩria Bwana Morris no nyende tũrĩkĩrĩrie na kũrũnga icũrĩ cia bũrũri ũtongoria na makĩria mbeũ njĩthĩ na mũno ira ngathĩti nĩ ĩraragia kauga ũhoro wĩgiĩ manage stress na depression na nĩ njũĩ we psychologist. Thank you. Rĩu kanya nĩ gaku tũkĩrĩkĩrĩria twĩna ndagĩka ingĩ 8. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũhe mweke ũyũ na makĩria njarĩrie jeshi kana mbeũ njĩthĩ na ndĩmere atĩ o ũrĩa ndamerire hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ mũciĩ ũyũ ndũgetĩkĩre gũkira ndũgaikare wika caria mũrata ũrĩa mumiranĩtie nake ngoro mwaranĩrie rĩrĩa wacingimanĩrwo he handũ mũndũ athiaga ũkona mũtũrĩre ta wakinya mũthia ndũgetĩkĩre gũci tata wanyu mũndũ wa itũra mũndũ mwathomaga nake thiĩ mwarie nake thiĩ warie na mũtungatĩri ũmwĩre niĩ ndarĩkirie cukuru kana ndakinyire kĩrathi gĩkĩ ngĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere na ũtũũro na rĩu niĩ nĩ nginyĩte kĩ mũico na rĩrĩa wa interact na andũ acio ona rĩngĩ ũkajoin gĩkundi ona kĩa youth thĩinĩ wa kanitha rĩngĩ ona nyonaga rĩngĩ ona twĩ kũu kanitha-inĩ a certain organization nĩ yũkaga na kĩmenyithia gĩkũ kanitha gĩtingĩgũkora mũciĩ magatau hĩndĩ kanitha gwitũ kũrarĩ na chance ya mũndũ wa IT no ona rĩu wĩ mũciĩ ndũngĩmenykinyĩrwo nĩ ũhoro ta ũcio macimenithanagia mũno nĩ Church of the Torch. Yes nĩ tũrĩ cukuru hau compassionate school ĩteithagia ciana iria ciumĩte from humble background rĩu magoka
kena kana tugekiona ni ukuget those opportunities waria na mundu ni egukwira ona ndiriguite ona na haha kana ona niĩ ndakinyire hihi ona kirathi kinaĩ baba witũ agĩkona nona kana mũciari kana kana ngĩingatwo cukuru na niĩ ona rĩngĩ ndanjirika biacara ngĩetha ciringi 500 ngĩthiĩ kĩbarũa ngĩanjia kwendia ona kwĩ mendagia ona kahũa rĩngĩ ũgĩtembea ũguo hwainĩ he mũndũ ũthiaga rĩngĩ ona mananathi meroni he mũndũ ũthiaga kaboil matumbĩ agathiũrũrũka ũguo na tarĩu ona ũngĩendia ture ĩmwe ya matumbĩ nĩ gũkũhe kĩndũ so ndũgakue ngoro na rũciũ tiguo ũmũthĩ tomorrow is brighter marendia ciringi 30 na rĩngĩ ũrĩgũrire ciringi 15 so ũkũbatara tu actually thĩinĩ wa itumbĩ rĩu no make profit ya ciringi ũguo wetereire kũheo tiga gũikara ũguo ũcũthĩrĩirie mũciari nĩ akũraga mũciari nĩ athiaga handũ gwĩragwo utathiaga nekagata utaceraga nĩ athiaga ũgeni nĩguo nĩ njũire ya utomagaraga ugano nyino one tiga gũcũthĩrĩria mũciari nĩ akũraga nĩ agakũra ona nĩ ũgakorwo wĩ hau rũciũ ĩtĩkĩra gũkorwo na wĩ innovative na ndũkemene rũciũ rwitũ nĩ rũthaka our tomorrow is brighter na ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria tu gwekaga atĩa arĩkagĩrĩria ngwĩra nĩ ũrakũgeithia ũrageithio nĩ rĩrĩ your own professor agwĩtwo Wangari Mwai thank you Wangari Mwai kuma the Presbyterian University of East Africa mutumia mwega thank you mutumia mwega muno uthikagĩrĩria andũ na kioneki kiayo na there has been a lot of admission ciana nyingĩ mũno nĩ iroka rĩu kũrĩa tondũ nginya the atmosphere is conducive thukuru ũcio nĩ mwega mutumia nĩ ndamwendire mũno kioneki kĩrĩa nakĩo kĩngĩ thukuru ũyũ rĩ na harĩa araũruta ndonye nĩ ngũmenya thukuru ũyũ biũ we alumni nĩhĩtũkĩire kuo in my coursework in academic papers ngĩgĩaga iratathi rĩaku na reke njuge nĩ ndĩrona ũtwarĩtwo na njĩra njega ena kĩoneki na kĩrĩa kĩngenagia nĩ kũigua kinya maũndũ na kwĩna graduation I think on 8th there is a graduation on 8th December rĩu nĩ njũĩ kũu nĩ ũgakorwo kuo ndingĩaga nĩ ũkahĩtũkĩra hau ũguo ona tũkũhĩtũka kũrĩ maratathi ndĩraikĩtie kũu good ngakĩhoka no magũkĩrorwo Rajeira kugeithia yes nĩ ndageithĩka mũthenya wa ira ndwati ndageithĩka mũno ndĩrarĩ o kuo yes ngĩũka rũcinĩ ũguo tumanirie na mũthuri wĩtagwo Wakoge na ngenia mũno tondũ around 5 anjĩire athiĩ wĩra ũrĩa ũrĩcabaga ũndĩrĩcwo rĩu ndakena mũno ndona ena passion thaka mũno if we have such Kenyans ati mũndũ ũraima gwake even by 5 athi gũtungatĩra mũingĩ nĩguo I like that reke tuge Nairobi na kũrĩa guothe Kenya rĩrĩ ũrĩa wĩho tiga nĩ mikakati ĩno tũrakaya ĩrorwo rĩ akenya nĩ aruti wĩra nĩ kũruta wĩra no na kumia nayo yanyu kũndũ gwĩtwo gĩthĩnjĩro ndamakĩria andũ mathiaga gũthĩnja thaa thita kinya cio ũtukũ matikomaga thaa ici ũngĩthiĩ ndagurĩ tukũ mathũkũmĩte na makainũka marutire wĩra ũtukũ wothe tũngĩenda nĩgetha tũnyitanĩre na CEO Simon Munga ũyũ nĩ njamba na mũtongoria wa Gam Hub aya nĩ mabundithanagia ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara o enyewe nĩ ahũri a biacara tũthiĩ na mbere na kũrũnga icũrĩ harĩ ciũria nyingĩ mũno ndakorirwo ngĩũria nĩ atĩa mũndũ angĩgacĩra biacara-inĩ ũhoro wĩgiĩ kana mũndũ no akombe maroni ahingũre biacara njerũ ici nĩ agũcokia tayari mĩtambo-inĩ kana arĩ thĩinĩ wa studio no nginya tũgĩkiuge kwa heri na twakena mũno Morris yo nawe nĩ ũciraga wega na nĩ wĩtũmaga rĩu hana Wakoge nĩ warahũkaga tene na ũgagĩkinya gũkũ on time thank you mũno asante nĩũmĩrĩria Mũkenya ndĩmwĩre atĩ ona maũndũ maritũha
thini wa Ngai, things are getting better, things will get better soon. Na geithikari yothe akikuyu handu hothe maruma. Thank you muno makiria. God bless you. Mutugithija. Asante. Twetani tuguka. Thank you so much tuma na Dr. Morris Waceke na niwe tukumuraga nake gatheti rucini rwa muthi. Ni ngatho muno makiri nyothe muthiete na mbere kwandika messages rucini rwa muthi. Thank you so much. Ni thaa 2:30 ni njikirie ndongicokereria ni turacokereria mundu gutwo CEO mungatho twa kahinda gatari kuraihu tukiumagara na muthenya wa umuthi. Maundu ni mega tugathiore mitambo ukigeithania muno na ni ngatho. Asante.